Kinyanjui akuja mahali hapa to address the church together. Thank you very much and may God bless you. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno njũgũna na njokerie ngatho mũno Archbishop na Bishop ũrĩa tuoka igongona rĩake gũkunũra. No ndĩrathoma Gĩkũrinũ. Na atungatĩri othe a kanitha. Mwathani arogocwo. Njuge ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwendete gũka hau kabere no ngwĩciria mahinda mahĩtũka mũno tuma igongona rĩngĩ. No nĩ ngwendete mũno gũka harĩa ha kĩgoco tondũ nĩ njũĩ kĩgoco gĩa Kũrinũ nĩ kĩgoco kĩega but no tũrĩgĩũka rĩngĩ Ngai atũteithia. Na njuge nĩ ndĩ arata aingĩ mũno akwa arĩa a kanitha ũyũ. Na njũgũna nĩ ũmwe wao tũkoretwo twĩ nake wĩra-inĩ biacara mĩaka mĩingĩ mũno. Na nakũrĩa Elbagon mũthuri ũyũ nĩwe ũndũgamĩrĩire thibitarĩ ya Elbagon na kuma rĩrĩa twamũheire thibitarĩ ĩyo nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria njega mũno na irũgamĩrĩirwo wega. Na ngĩkinya Mũkũrinũ ndendagĩria oiro wĩ harĩa Shabab aingĩ mũno ayothe nĩ arata akwa. Tiguo koguo ngwenda gũkiuga ndĩrĩ mũrata wa kanitha na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩrĩa maranjĩtire na niĩ ndingĩrakorirwo ndĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũka. Na ningĩ gũka nyũmba ya Ngai nĩ kĩrathimo. Nĩguo tũhoyanĩre, nĩguo tũhoere bũrũri na tũmenye ũrĩa kũragĩthiĩ. Ningĩ no nyende kuga maũndũ mau ma mũgũnda ma gwĩtwo nĩ tũramarora na hihi ihinda rĩtarĩ iraya nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio wa Elbagon ũkoretwo wĩna gathĩna kau. Niĩ ndikuga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Kwanza nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mahoya manyu na kura cianyu citũmĩte tũkinye haha. Niĩ ndĩ gavana wanyu kũhĩtũkĩra wendi wanyu na mahoya manyu, koguo ndamũcokeria ngatho. Wa kerĩ, niĩ ũndũ ũngĩ njũĩ wa kanitha ĩno nĩ ũrũmwe. Atĩ ũngĩarĩria Mũkũrinũ wa Shabab nĩ egũkwĩra Akũrinũ arĩa othe me Lanet. Ũngĩarĩria wa Buriĩria nĩ egũkwĩra arĩa othe me Molo na nĩ Akũrinũ. Na Ngai augaga wendo na ũrũmwe. Kana tiguo? Andũ aitũ maikare na wendo na ũrũmwe. Koguo ndĩrenda kuga ona ithuĩ hihi tũtarĩ a kĩremba na kanitha ũyũ rĩ twĩna gĩthomo. Kana tiguo? Tondũ ũndũ nĩ wendo na ũrũmwe. Koguo I want to say a big thank you nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Wa kerĩ no nyende kuga atĩ no twende kuga nĩ wega tũhoere bũrũri. Tondũ kaingĩ nĩma nĩ tugaga maũndũ moteti nĩ tofauti na mũtũrĩre. No rĩrĩa thibitarĩ ya gũkorwo ĩna ndawa ona ndungata ya Ngai nĩ ĩrwaraga na ĩkaga gwa gũtwarwo. Kwaga maĩ itũra ona umĩte kanitha nĩ ũkwaga handũ ũngĩnyua maĩ na ũgĩe mwĩrĩ waku ũigue wega. Kana kwaga macukuru nacio ciana citũ ikaga. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ ona tũkĩroraga maũndũ ma rũciũ rĩ nĩ wega tũhoere bũrũri nĩguo korwo wĩna atongoria ega mekũnyita bũrũri na mametware ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ. Na niĩ ona itegũthiĩ maũndũ mau no wega gũkiuga ithuĩ tũrĩ arĩa aya gũkũ gwitũ na arĩa twaragia ũrĩa tũkĩrĩ nĩ twĩ mũnene witũ Uhuru Kenyatta. Mĩaka yothe tũkoretwo twĩ nake ona gũkũ rũgũrũ twamũrĩrĩra kana twakorwo twĩna thĩna nĩ atũiguaga. Kana tiguo? Na nĩ twĩ harĩa angĩtwĩra tũthiĩ ndakoragwo ahĩtĩtie mũno. No nyende kuga tũtigũkĩria hau na ningĩ ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ tondũ rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩroka tũtigũkorwo na mũnene wa bũrũri president hau. Na hihi akĩrĩkia retire ĩto ta Kibaki ona kĩnde gũgĩthiĩ mũciĩ. Rĩu nĩ wega twĩyũrie kũngĩgĩa na nĩ tũkiugaga nĩ gĩũkaga gĩtaraire rĩ nũ tũngĩhũrĩra thimũ. Kana kĩu tugaga kĩũria. Gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene kĩngĩtũteithia nĩ gĩtĩ kĩa gavana. Tondũ ndeto yothe ĩ Nakuru nĩ gavana wa Nakuru. Ya Nyandarua nĩ gavana wa Nyandarua na kũu kũngĩ. Koguo tũgakiuga na ithuĩ tũkĩrora maobici maya tũmarore wega. Andũ arĩa mangĩhota kũnyita matũũra maitũ wega, andũ arĩa mangĩhota kũrũgamĩrĩra nĩguo indo cia mũingĩ itigatũmĩke na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Nĩ mwaigua haha twĩna andũ a Jubilee na arĩa angĩ. Ningĩ ndĩririkania andũ aitũ atĩrĩrĩ ti wega kũingĩra ngari ciene mũno tondũ wĩ ngari yene ndũngĩaria ũru. No ũngĩaria ũru no ikio nja. Kana tiguo?
tugeririkana nyũmba ndĩkaga atĩa citiĩkaga atĩa Ngai aromũrathima